Riu muini wa kigosho Martin Janet ni ekorete haceke na muingi ni muno muingi wa Mount Kenya kana andu a gicigo kia Mount Kenya thewandete kumbuka ati kwaya gukorwo kana niwe urakorirwo akihoria thitima muthenya wa ira thiini wa kiharo kinene kiuikaine ta Ihura Stadium kurioguo mwena wa county ya Murang'a. Muthenya wa ira kurari na concert kana ni kurari na ndumo nene rabangitwo iria kuratuikaga ati ni ndumo ya gwetha thayo kana ya kunyitithania athandu na thayo thiini wa gicigo kia Mount Kenya kuria aini matiganite marakoretwo magigikinya thiini wa kiharo giki na nginyagia andu mako magikihura thiini wa kiharo giki. Itana kinya gukwira maria marathire na mbere thutha-ini ucio kwamba gwenda gukutanjira kana kwamba gukwira amwe aini aria marekinyetie kana aria marambite gu perform gutanumira gicanjama thiini wa Ihura Stadium mundu gwitwo mukurino kana muini Sara Kimunye mundu gwitwo Joy wa Macharia mundu ugwitwo mzima ngoni wa thitani marekinyetie kuguo mari na mundu gwitwo Peter wa Gatanga oro hamwe na aini agi matiganite nio marakoretwo magikinya thiini wa ndumo ino kana concert ino nginyagia tuiretu turia tuikaine muno na kuina na kwihiuria tumikurino tuikaine ta Lois Mwangi oro hamwe na ari anyina na igogona riraririe garikianjia andu ni marahororete oro wega kurari nginyagia na security kana andu ni magikoretwo magikigirwo gitiri na njira nene nginyagia mathaini ma hwaini riria maundu marakiwire mwerekera ungi na ni thutha wa mundu gwitwo DP kana Deputy President Muhaguri Rigathi wa Gachagua gukorwo agikinya thiini wa kiharo giki uguo kia Ihura Stadium na Deputy President arekinyirie riri muini gwitwo Joyce wa mama araperformaga kana arainaga stage ni na hau niho maundu mothe marahanire ta marugama kana ta matharara kuona andu ni marari na gikeno kingi muno makiria ni undu wa gukorwo magikiona mundu gwitwo Deputy President former Deputy President Rigathi wa Gachagua agigikinya thiini wa mucemanio uyu kuona ni undu andu matarerigiriire ona gutuika ni kurari na fununu kwaya gukorwo Deputy President former ni gukorwo agigikinya thiini wa kiharo giki uguo kia Ihura Stadium. Andu mona Deputy President former marambie gwikena kuga bu gukikuhiriria nginyagia stage agwiciria hau na hau niguo concert ino irathirire gugituika ngau kana ndeto citari njikire mukonde igituika ngau Deputy President darare munyiti ogeni kana darerigiriirwo thiini wa concert ino ya thayo kurioguo mwena wa Ihura Stadium na amwe andu aria marekinyetie hamwe nake mundu gwitwo former Deputy President Rigathi wa Gachagua ni marekinyetie hamwe na former governor wa county ya Kiambu wikaine ta baba yao kana governor wa Ititu ni marekinyetie na mundu ugwitwo senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa oro hamwe na senator wa Nyandarua senator Medhu kana Kafamethu acio nio maragikoretwo magikinyia hamwe nao kurioguo thiini wa kiharo kia Ihura Stadium na thutha-ini ucio kuratokire gutuika ngau mitambo ndiaria thitima gutire undu uria muingi uragikoragwo ugikiuga ati ni kuhorerio ahorerio kindu gigwitwo mitambo na andu aria kana mundu uria ukuite mburitatha thiini wa ndeto ici ciothe kana thiini wa report ino yothe ni muini wikaine ta Martin Janet kona ni urahanaga tari we uraterifaga muno concert ino ya thayo kurioguo thiini wa Ihura Stadium nginyagia gukinyiria thaa ici gutire kuramenyeka wega indi gicunji kinene kia andu kinyitiriire ati we niwe urahoreirie mundu ugwitwo Deputy President Rigathi wa Gachagua mitambo ndagaikorwo akiariria andu kurio thiini wa Ihura Stadium kuona ni kuri na video raubukire thutha-ini ucio ati mundu ugwitwo Martin Janet ni araugite
mundu wothe ungihana te gukorwo agithararia igongona kana te gukorwo agithararia concert ino ni ekuhorerio mitambo kana ni gugikorwo akiingatwo kuma kiharo-ini giki uguo kia Ihura Stadium na kwaya gukorwo nikio andu manyitiriire hau uguo ati mundu ugwitwo Martin Janet ni urakorirwo agikihoreria former deputy president Rigathi Gachagua mitambo muthenya wa ira. Ukinyiria thaa ici mundu ugwitwo Martin Janet ni ekite ati kana ni ahithite account ciake na muno account ya Facebook na YouTube kuona aratungio irumi nditu na ngwiciria onawe wita mundu hari maundu mamwe ungikorwo ukiremwo ni kumiriria na ringi aronire ni wega ambe athie riuriro kana ambe ethe riuriro ni undu wa irumi iria aragikorwo agitungio irumi nditu kuria uguo mutambo-ini wake wa Facebook oro hamwe na andu makiuga unfollow unsubscribe uguo ni kuga ati andu matie gukorwo makimurumirira kuria uguo mutambo-ini wake wa Facebook na oho magikorwo maki unsubscribe kuma kuri account yake ya YouTube. Imwe cia commenta iria ngoretwo ngiguthurima ni ta mundu gwitwo Waithax Benjamin ati now I see the hell Ruth was going through. Uyu ni wa Kanyuge Fio class 2 dropout. Ndakwira miario irio aratungio thaa ici ni miario itari miega ona hanini. Mwanake wa Nyeri mwireri nawe urinagira nyukwa Mount Kenya tutikwenda urimu waku. Pesh Ndia, who told you there is no peace in Mount Kenya? Pitisha thono ithwe twi sawa. Filo ranches unfollow and unsubscribe. Kafura Mwangi tungemchinja Disemba lakini tumeona anaweza kuwa poisonous. Pauline shame on you. Riggy G is man of peace. Florence Soni wewe Kiamodo walikuwa vita Mukamoyo. Alright. Purity Kenyua lakini watu wa Murang'a simngesalimia huyu kidogo. Kamau Gabriel kwani Mount Kenya imekuwa Haiti kasia hii uremo ni gwaku hote mlima Alvan Lava abawe horie thayo twe naguo magie fantaza ucio thayo naguo ni ucio thayo naguo ni atwarire muka Doli Sigetonga no uramerire tutie na thayo Mount Kenya mwari wa bio tiga mushene ona ndoi thayo niki no gukwirite gutire na thayo Murang'a ya itungati Joseph King'ori gaka kamundu nigete muno bure kabisa ni thayo wake araririria na kirima kwina thayo cia muthia kita mugi aende apeleke hizo mikutano Rift Valley. Mount Kenya tuko na peace. Juguna wa Kamau Kariemu uyu no anga na gicigo gia Mount Kenya kingi kia ithuĩ turi na thayo. Gideon na Getuma no wakwira tuti na thayo shindwe. Tuhitaji hizo vyombo zako my friend. Tunaweza changia Gachagua vyombo za hali ya juu kuliko hizo ni uganirwo nimefuta nyimbo zako zote kwa simu yangu. Comments ni nyingi na ciothe ndigwiciria hari mundu rauga I support kana I naunga mkono cione njuru iri iragitumirwo mundu gwitwo Martin Janet na ririkana mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ari na extreme nini tu tha wake gukorwo agikihagurwo na president uri ho William Samoei Ruto wikorwo agikira president deputy president ogi uikaine ta Kindiki Kithure Florida ishuhani titogagayite. By the way andu matirahe kohoro thaa ici andu matirakirika na kuratuika wa kuguza murima anaonanwo na yeye uguo niguo wikarite ihinda-ini riri uguo thi na mbere na gusubscribe uko gwa gikaro na Wambui niguo tugakinyetia maria marahanika turi hamwe nginya hĩndĩ ĩngĩ tũgũcemania oro haha ũguo thĩinĩ wa gikaro na Wambui niĩ njĩtagwo Wambui wa Wahoo.